Makĩria ma ategi 400 arĩa mathũkũmaga na gũtega thamaki iria-inĩ rĩa Victoria nĩ mararemwo gũkinya iria-inĩ nĩ ũndũ wa ria rĩrĩa rĩmerete gĩcigo-inĩ kĩnene kĩa iria rĩrĩ. Hii pori kubwa hii, hii kichaka kubwa hii inatuzuia kwa mtumbi wetu kufika pale ziwani kuvua samaki. Steve Obade, mũtegi wa thamaki, augĩte nĩ makoretwo makĩgeria gũkũra ria rĩrĩ nĩguo matũre njĩra ya kũgerera, no ria rĩrĩ rĩcokaga rĩgatamba rĩngĩ na mĩhang'o yao ya kũingĩra iria-inĩ ĩgatharara. Sometimes we do try to remove it, but it is beyond us. Oho ategi aya maugĩte makoragwo me hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ iria ciĩhithaga mahuti-inĩ ma ria rĩu na mahinda kwa mahinda cianatharĩkĩra ategi. Lakini hapa ya mnyama aina ya hippopotamus, yani kiboko, inatusumbua hapa sana tunapotoka midamida wa usiku kwenda kuvua samaki. Gavana wa kaunti ya Migori, Ochilo Ayako, augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩkũnyitanĩra na ategi aya hamwe na anyiti itemi angĩ methe kĩhonia kĩa ũrĩa mangĩhota gũkũra ria rĩrĩ na manyitanĩre na rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka nĩguo nguo icio cieherio kũrĩa ategi aya marutagĩra wĩra. In order to open up this place and make it accessible, we will require plenty of resources, many partners, and that's what we'll try and find. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.